no nyende tu oge okaundu tondu undu ucio ni wagiriire ndigukuonete na ni wega okaundu tu. Thank you MC. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Marito makwa ni Wangari wa Kigo, DMCA thiini wa county assembly ya Murang'a na nyumite itiro ritagwo Kinyona. Wona njikirite umenye nyuma mashinani no ndiga no nginya njuke njikire wira ati Keti ni agia mundu. Wikire wira. Njikire wira. Na ni anyonia mbeti ogwo. Ati riu ena mundu. Riu ukimenya ni wagitutiga thutha ugagituhoyagira. Congratulations na Ngai arokurathima na arathime kihiko giaku amutongie nginya na twana. Murenda MCA. Murenda MCA. Anyoneka ndonenie PA. Aya. Andu ni mararigwo uyu nake urauga ngemitare mwe tari we mwene ohiki no etagwo evangelist mwehaki miaka 15 ni reverend registered with the government of Kenya the year 2005 na njukite haha nie njareirwo PCA ngakirererwo PCA ngecoka ngitumwo sitam na Ngai akinjeta ndarikia university mwaka wa 2002 ndathiaga gwika law. Ngai akinjira ndugutwika wakiri ndirenda utwike evangelist. Riu Ngai ni akiheire ministry mwaka wa 2005 na ngiambiriria Can Walk na for 15 years that has been my call. Na reke ndimwire ahunjia ni mageragira maundu marito muno, maundu marito. Wona Ngai no gwo ndiraina ni ngoma ndiracumikia mucumikie mucumikie ona Jesu kai guko tukira mathiko kare mathiko tukira guko akoro ndo na wairu ugange mithano naroge ciaka hega katwa hayo naroge gwenda kuga Ngai ni mwega mahinda mothe. Ni ngurehetwo ni ciana ciakwa yetagwo Edgar kareka Bachelor of Economics. Ni ngereire maundu maritu ndatunyeirwo ciana cigoti-ini ni undu wa gwitikira gucavu Ngai. Kogwo ngiona Ngai agigwika ogwo agwika ndoka gucumikia ngoma mwathani agocwo. Njoke njugi atiriri my mother ona ni ndagwita my mother witu ni akuire 2011 na nejwe no watuhunjeria ithuothe uga emeni ona tiho are mwaregoikio we amukira muthuri na tutiga gwetu ate twi strong ate mutirenda ate ndurenda ni urenda ni urenda na ndiraiguire statistics cia Kenya ate gutire na thuri nikio Ngai ararehera ndani nikio Ngai ararehe Canada nikio Ngai akurehe America guko tondu ndiraiguire statistics kwanja Gikuyu kuri andu magaga ate atumia turi aingi tutire aingi. We are not many. Wa mundu ni umwe. Amen. Mwathani agocwo. Kogwo ni watwikira hinya. Sister Kate has gone through hell. Not only going through it. You cannot be in hell forever. The Bible says in Psalm 139 that even if you make your bed in hell, God will be watching over you. God will be watching over you. God will be watching over you. I stand here because Diana ciana ici ndatunyirwo igoti-ini na nĩ mũkaigua rũgano rwakwa YouTube. Jeni mwehaki wao wa Githaiga ndatunywo ciana igoti-ini Ngai nowe wamarera kareka Bachelor of Economics. Hallelujah. Igoti-ini ria kuu ndatunyagirwo ciana moranirie atiriri ugatiga wira wa 120 ndandikitwo ni andu a South Africa ugatiga wira uhunjagia street-ini ukahunjia bathi-ini uhunjagia train na tondu ni njui ni Ngai wanjitire. I am going forward. Hallelujah. Oh, thank you. I want to bless you. Kete rira toko inaga Ngai anjirire ndore hari iguru. I want to speak prophetically. Please come. Look at that. It is called Kate Flat. Nejona ndore wona no guka muno kire ha.
I prophesy. I enter my office as a servant of the Most High God, registered in heaven and here on earth by the government of Kenya. You are landlords in Canada. In the mighty name of Jesus Christ, you are landlords in Canada. For greater is he who is in you than the one in the world. What did I to gyoka haha? Toage go shajamu kamadhani agosho. Nareke igoma shoke gwetwo goma. Tondu mundu riri agerera gutire mundu igiraga kihiko akienda divorce. Hallelujah. Gutire na andu akanitha mwendana ogwo mwendana tuguthie kuraihu. Nie ne date ya kanitha wa Zimmerman. I respect it. Ne daote ya kanitha wa Zimmerman. Oh, mwekera Kate. So shall it be your portion in Jesus' name. Oh, thank you. I prophesy as I finish. So shall it be your portion in Jesus' name. Mama, I prophesy in my office that as you've given out 1 acre, several times 100, according to the book of God, Mark chapter 4 verse 20, some shall harvest times 30, others times 60, others times 100. In the name of Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Kama heana kiheo, Reverend Jane, heana kiheo. Niĩ ndiramenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ, no tondũ ici nĩ ndungata ci cierĩ. Ĩno nĩ ndungata cia kĩgongona. Nĩkĩo kĩratũma roho ũyũ atũtware ũũ. Ũndũ ũcio tweka, no ũkorwo hiki ũrĩa wathiĩte ndũrĩ waona, no ũyũ nĩ wa mwanya, tondũ ũyũ wathanĩtwo kuma igũrũ. Ũyũ wathanĩtwo kwa Ngai, no ũyũ ũrutĩtwo maru-inĩ. Kĩhiko gĩkĩ kiumĩte maru-inĩ. Gĩtagwo Wilson Jao Kamau, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Ici ciana ciakwa Ngai atũhete. Na nĩ ikũrũgama nĩ ũndũ wa Mwathani. Because you have come here today, I declare all of you are blessed in the name of Jesus. The name of Jesus. Na korwo he ũndũ kũtũ wetereire, kĩrĩa kau wetereire, your time is now. Hello? Your time is now. And may God bless you and keep you and protect you in Jesus' name. This is my wife here, Nancy. Wow. Nancy, we have been married now for 36 years. 36 years. And we still love the Lord. Na Kate rĩu ũhikĩte mathaa. And we are still growing young and younger. Nĩ ũndũ wake, thiri ĩmwe tu. Nĩ ũrĩa. Tereke. Jesu na kĩhiko andũ kwendana na ũkiranĩrĩria. Amen. Thank you. Hura muthika buruhiru wega tafadhali. Nĩngũigua ndĩkĩte gũkorwo ngĩmenya nĩ bishop ona gũtuĩka atĩ onake ndungata no mũtungati ngacoka ngatuĩka onake kĩte mũtungati na nĩguo ngũmainithĩtie nginya mũgithi ingĩra we no nĩ wega no nginya gĩkeno gĩkenwo. Yeah, thank you. God bless you. Thank you muno makeria. Matanaikara thĩ, my brother from another mother, mũndũ gwĩtwo Kenyua wa Iratu. My brother from another mother, etagwo Kenyua wa Iratu. Ndakũhe just a minute, ũgeithia andũ aya. Ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa kuona Kate nĩ atuĩka wa gũteithĩka na nĩ wateithĩka mwana witũ. Ha gũteithĩka nĩ wateithĩka. Kate Ngai wa gũteithania nĩ okĩte. Umeomoka. Nake mũirĩtu wanyu ndiramenya agĩthiĩ kũ. Yes. Esther. Ngai akũrathime mũno. Ndiagwĩte haha no kwĩra ndĩrenda gũkwĩra ũrekererie tumamu wanyu ndũkamũmici ta wiki ĩmwe tondũ he andũ megũthiĩ mahoya. Rĩu nĩ wega ngĩtheria tondũ andũ aya angĩ matirakwĩra koguo ndũkamũhũrĩre thimũ atĩ nĩ ũramũmici. Esther nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Nĩ ũra address haha. Tulikuwa tunasema usikol madhi kwa wiki moja kwa maana anaenda maombi kutoka saa hii. Sasa ni vitu umempea ruhusa aende maombi for 1 week. Sasa ora nĩ mwana digital auga nĩndakũherwo tamamũthie. Zuri you understand. Rĩu Kate he ibuku andĩkĩte na nĩ niĩ ndĩmũcabithĩirie na nĩtwagianire mũno tondũ wa gũgĩikara takĩrĩ kanyamũ. Rĩu ndĩrona Ngai nĩ agũgũteithĩtie na mabuku ta macio nĩ ũngĩũkirio ũmũthĩ mendie gũkũ na andũ aya nĩ mangĩteithĩkirio namo. Ibuku rĩu nĩ rĩega mũno, nĩ agerete ruo rũingĩ mũno tondũ arĩa matarĩ mathoma ibuku rĩu na kuona
umuthi Ngai ni akuhotanĩire tamaka gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũbĩrwo mũtũrĩre-inĩ gũtiramakania kĩrĩa ogereire he ciugo ciaririo nĩ Danieli na nĩcio tu ngũrĩkia nacio. Danieli akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11 and verse 32 11 verse 32 akiuga akĩrĩkĩrĩria gũkorwo ũkĩranwo maũndũ moru igũrũ wa gũkinya vasi ĩyo gũkerwo andũ arĩa maganaga indo ciao nĩ ikoywo maũndũ maingĩ no gũgĩkinya hau Danieli akiuga atĩrĩrĩ, but those who know their God they shall do exploits. Kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu tamaka nĩ kũmenyana na Mwathani. No tũkorwo tũrĩ aingĩ haha no agĩkorwo tũtigwĩtĩkia Mwathani tamaka tũtigwĩka magegania. Koguo nĩ ngwenda ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ haha rekei twĩtĩkie Mwathani ona mĩaka yakorwo ĩthiĩte Ngai no egwĩka ũndũ. Niĩ ngĩmwĩra ũguo ndatumaga iratũ ndandora na ndumĩte mĩaka 8 nĩ wega heane testimony ĩyo my brother ngĩrĩkĩrĩria ndumĩte iratũ mĩaka 8 na nĩ kwaga itarĩ na otherwise na nginya ngĩndwa nĩ ndĩarama ndatemirwo na kahiũ kauga iratũ na mwena ũyũ na haha cindano ĩyo nĩ ĩrĩ kahu ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ ndaruta ũguo na ĩkiuma na kanyama kidogo. No kũgerera macio mothe gũtigirĩtie nduĩke CEO wa Maono Lads Limited. Na nikio ndamwĩra those who know their God they shall do exploits. Na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka andũ a Ngai wega no tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka onako nĩ ũinamĩte ũmũthĩ onako ĩna ciana 3 tamaka no ũhike ona ũgĩkorwo ndwathomire ta niĩ tamaka no ũtuĩke mũndũ mũnene ona ũgĩkorwo ndũrĩ andũ anyu ona no ũtuĩke mũndũ wao tiga gũtinda ũkĩgwatia tondũ no ũtuĩke kĩndũ tondũ ũrĩa igũrũ rĩraria tamaka nĩwe ũtigĩtie kwĩĩtĩkia. For those who know their God. Mũhũra irũrũ wega tafadhali. Aikono igua thĩinĩ wa TV yaku thĩinĩ wa kameme gaku ũkaigua Maono Lads Limited. Ucio nĩwe CEO wa kambuni ĩyo. Ndĩrona Ngai nĩ akamanene. Mũhũra irũrũ wega tafadhali. Thank you. Ndikwenda kũrĩa ndagĩka ingĩ tondũ nĩ njũĩ Kĩti arandorera thoo. Nĩ ngũigire mũno. Anaona mwarĩguo arũgama harĩa uga akũhe wiki ng'ima hua. Nawe wahoye ngĩ ĩmwe twakũhe 2 thiĩ mweri ũrĩa mami akuga nĩguo gũgwĩkĩka. Mamu amũhe wĩ mweri athiĩ mweri amen. Wamũhe tene na tene ũtũũre ũkenaga Ngai agwĩke wega mũno makĩria. Nĩ njũrĩ na ini matainĩte no nĩmekũina baadaye twambe tũrĩe keki na ũrĩa ũratũtinĩrithia keki tondũ we haha mũgũcoka hau nĩwe ũrĩmwĩta. Hallelujah. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa tũkũihũrĩrwo irio nĩ Peter na Kate marĩ hamwe. DJ Mwathani heo goci twakinya ihinda rĩngĩ tũkũihũrĩrwo irio ici nĩ Peter na Kate
muthenya wa mbere gutuhe irio. And before that, I want to tell Peter and Catherine, I have been married for the last 30 years. And marriage is not butter and bread. At times you cry, at times you are happy, but the Lord is faithful to take you through. Bwana asifiwe. Kwa direda kumerera odu ate ne munywe. Direda kumerera ne moikoroko na mwabato. No are mekwehoka Ngai ne megoikara kihiko-ini. Mwathani ahewe goci. Peter, you're the kind of a man you are giving Jerry the material to become a wife. Jerry, you're the kind of a woman, you are giving Peter the material to become a husband. If you don't give materials to become either of it, you will fail both of you. But because you know the Lord Jesus Christ, I know you will make it, because we have make it and you will still make it. Bwana asifiwe. Ohikioyo waketi, wena nyoba inya, kwena nyoba ya mami na ithe wa Fita, okuma korea na Ikuru, twena family ge ya Nairobi. We are so grateful. We are honored Jerry todo ni ogete na family ya Nairobi. Reverend Kamau and Mrs. Kamau, you are so dear to this family. Ndenda gushokia ngatho ni todo Ngai ni wewe obagira na ni wewe wekaga maundu maria matangekwo ni andu. Ni todo twina family ya Mr. and Mrs. Moshoki Beatrice aria meamurite magetwo ni Mwathani Jesu na nigetha marugame na Jerry na matwike aciari ake. Mwathani aheo goci. Ndiretekia nyumba ici ciothe inya na ikunyitirira Jerry na Fita na nigetha matwike aguikara kihiko-ini kiega. Fita na Jerry ni ngwenda mukire tuthie kitchen ino yanyu. Ukirai tuthie kitchen ino yao. Ndemwire atiriri, Jerry mutumia ne gutumiria maundu. Ndenda kuga andu aria othe turugaga cabaci ni moe ngano mukimo uria tukimaga the dough iria tukimaga nigetha tukime cabaci. Keki ino ena maundu etukanetio na Jerry, na hende iria tutarugite cabaci ungiheo mutu ucio ndungiria na mutu ucio nigetha ogere mwaki-ini. Ndenda kuga atiriri Peter, ati toriria Jerry murwaru ungiingira riko riri ria Jerry, ni wega ukaingira riko riri ria Jerry ona riri atari murwaru, na nigetha mukerana we gutinia gitunguru kana gutinia nyanya ni tondu Mwathani niguo arenda. Ndirona miaka eno mutigeirio ni amaundu mariku no ya kwendana. Tigai mutigathumburane tondu we are made for one another. Bwana asifiwe. And life is just a choice. To be happy is a choice. Bwana asifiwe. Ndenda gukwira atiriri Fita na Jerry, besha iria Ngai ekumuteithia na maundu maria mothe mukugia ni tondu Ngai ni mwihokeku, ni mukugia maproti, ni mukugia ona indo nyingi, on indo ingi mutangieciririe. Ndamuthaitha ndamutandukira nguo mwihoke Ngai na besha itikana mutigithukanie ni tondu ciothe turacitiga guku thi. All things are vanities of vanities. Tuguikara guku thi ni tondu wa wendo uria Ngai egutuhe. Ndirenda munyitanire keki ino muteithitio ni Margaret. Mutuoni uria murenyitanagira maundu. Pay slip cianyu. Jerry wendia mabuku wahunjio kera Fita mbeca iria we nacio. Ni tondu horo wa wana riu no wathira. Riu wewe mutumia na mutumia ni gutumiria maundu. Horai makofi ni tondu acio ni marenyitanagira maundu. Fita ni mareranaga mbeca iria me nacio. Hallelujah. Hallelujah. Mahorere DJ. Andu acio ni marenyitanagira maundu na ndenda kumwira atiriri ati ni muguteithio ni Ngai. Ngai mwatwika wa kumuhoya, atwika wa kumuhoya. Jerry ni mundu mu Kristiano na tondu ici ni irio cito cia mbere. Jerry ni ngwenda kuga just a word uhoere irio ici cia mbere. Eke ituhoe. Ni twagutea Ngai miaraho ya umuthi, twakena ni tondu wa gutuhe kindu tungigirira metha-ini turi na tunywe. Ni wega Mwathani ni tondu wa gutuhe kio. Twaguthaitha aria matari muthenya wa umuthi umaririkane Ngai nigetha mamenye na makene ni tondu wa utugi wa matu-ini. Tukiria irio ici mbere itu cirathime ni undu wa Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen.
Best couple, Mr. Kamau. Mr. Kamau, iki adhosha nyamweno. Tunataka hii upendo wa Jerry na Kate ububujike kama vile hii kitu itabubujika siku ya leo. Akegwatia deretwa maodo motheri. No yo horoyo, vera di do oi. Ana ni di oi wega. Ohikio no ginya othoswa. Jerry kuria weru otumagie. Ohikio othoswa. Nawe fita ndugakirage muno ohikio othoswa. Ni mwaona haleluya. Ucio niwe Jesu. Iyo ni ishara ya kuonyeshana muikarage ugo muthosetwo mukathoseka. Ndirenda Jerry utororere sube. Torore sube. Katuiwe kana sube. Ina wa kuigana. Ni wa kuigana gaceri niguo arauga. Mothe ndararia muno na ndarekaga twarie hindi ino engi.
mahori makwa ndina ngatho niho ninaire ruo rwakwa ndina ngatho niũnjĩkĩte maũndũ mega ndina ngatho nĩũkiririe thũ ciakwa ndina ngatho nĩũnjĩkĩte maũndũ mega nĩnjũĩ wega nĩũnjĩkĩte maũndũ mega ndina ngatho nĩũnjĩkĩte maũndũ mega nĩnjũĩ wega nĩũnjĩkĩte maũndũ mega
gukenio o gukenio hena timu ĩ harĩa na gutire wetĩra kindu kenge mutigitie tiga gukenania mundu mutikarituhanirie muturire kenaniai ni tondu Jesu niguo angienda Ngai amurathime in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Cheni tuombe. Rekei tucokerie Ngai ngatho. Ithe wa maroho maitũ nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai wa mahinda mothe. Nĩ atĩ ũtangĩka. Nĩ atĩ ũtangĩka. Nĩ atĩ ũtangĩka ithe wa maroho maitũ. Ngai tũkiuma gwaku tũthiĩ kũ. Atĩrĩrĩ gatũrũme ka Ngai. Thũcitũ ciane twakĩra ũraro. Arĩa matũkuhĩrĩirie mũno mũno twakĩra ũraro. Eri mayande. Nĩ atĩ ũtangĩka Mwathani. Nĩ atĩ ũtangĩka ithe wa maroho maitũ. Pokea sifa na mamlaka. You are worthy of the glory. You are worthy of the glory. You are worthy of the glory, dear Lord. Pokea sifa na mamlaka Jehova. Rĩrĩa tũkinyire thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ waririe na ngoro yakwa ithe witũ, wanjĩra nĩ ũharĩrĩirie kĩgongona. Ngai witũ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩũkĩte ndungata citĩrĩirio maguta. Kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tuge gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. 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 Wee uragia mbura nginya iria-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Rĩrĩa mũndũ arona Ngai akinyĩte mũico. Rĩrĩa mũndũ araigua ndoo nĩ mamũtiganĩirie. Rĩrĩa mũndũ araigua arata nĩ mamũikĩtie kona. Nĩguo ũkaga. Nĩ kaba ihinda rĩaku Mwathani. No rĩo rĩ cama. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na mwarĩ witũ wa ithe witũ woya ihũa. I want to prophesy. As your prophet, dear Lord. There will be a miracle. There will be a miracle. There will be a miracle. Nĩ tondũ wĩ Ngai twaigua tũgũkwenda. Na twauga atĩrĩrĩ Mwathani. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno mĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo nĩ wega. Rĩrĩa warutaga arutwo aku kũhoya nĩ wamarutire kũhoya ukimera maugage ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete wee. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Twĩhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ. O atĩ ona ithuĩ twagĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũnokia ũtũnokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Salimia huyo mwingine umwambie shalom. Shalom, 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 shalom. Shalom. For me, I'm so grateful. I'm overwhelmed and I'm overjoyed because I did not expect that things would go like this. I thought it was going to be like 1 hour or 2 hours affair, but it turned out to be a whole day event. Because all the weddings I've conducted normally keep them very short, but this one is overwhelming, and for the love of everybody who have come, and they have really given themselves. And I want to thank everybody who has come to this event, and especially even our Master of Ceremonies. He has done a wonderful job, and may the Lord bless you mightily, and all the maids and wanaume wasimamishi. Nataka kuwashukuru wote for really their work, and all the parents and all the friends and families and the cooks and all the service providers. Everybody has done an excellent job, and we would ask God to bless them and to remember them, and even those who helped hata na with cleaning, flowers, kuleta viti, kila kitu. Tumeshukuru kwa yote, and I did not expect an event like this one. I thought it was just, to be just a short thing, but it turned out to be wonderful. So for that, Mungu wabariki nyote sana.
Amen. Amen. Ndio kusema, so ninashukuru sana kwa kukubali nikuoe, na ni maombi yangu tutaishi hivi milele mpaka Bwana atakapoturudia, na tufanye kazi ya Bwana pamoja na tupendane, na kama vile tumeagizwa na wazazi na watumishi wa Mwenyezi Mungu, tukae kwa hiyo amani na kwa huo upendo, na kama vile nimekuahidi ati I'll be your husband, I love you, na nitatimiza haya yote ambaye that I vow today. Thank you. Amen. Nakupenda sana. Thank you. And thanks again for being my wife. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Amen. Amen. Thank you. Amen. Asante. Wow. I want to take this opportunity to say thank you, Peter. Karibu. Asante kwa sababu ya kunichagua katikati ya wasichana wengi ukakubali kunioa. Thank you so much for trusting me. And I pray that God is going to bless us. And I want to promise you again, the same way I vowed today, that I'll be a caring and a loving wife. I will love you, and I'll cherish you, and I'll take care of your heart. Thank you so much once again. And to everybody that came to our wedding, I want to say thank you for gracing our occasion. Thank you so much for coming. And thank you so much, everybody, from the bridesmaids, from grooms, friends, relatives. Thank you so much for coming. May the Lord bless you and do you good. It was a wonderful day, such a glorious, glorious, glorious day. It was such a beautiful day. We thank God for the weather. It was beautiful. We thank God because everything went on as we had planned, and even better and more than we had planned. So we thank God and we give God all the glory because of what He has done today. In Jesus' name, amen.